wa Kariuki Pastor Ezra wa Ed Time Glory Chapel. Yes. Kohana atia? Ni kwega muno. Mwathani agoco. Amen. Uri uko. Ndire ukura Mwathani. Amen. Na ni amenyereire gwa kahinda kanene muno. Ritwa riake rirogoco. Na ndio kundi na uru. Ya goca Ngai ni undu wa kuhe ugima mwiri na kuhonokia. Na kunjikira hinya. Amen. Nikio ndi haha. Umire mwena uriku? Thaici njikara pipeline. Paipu. Nikuo twina kanitha. Nikuo turambiririe. Okay. No gwitu mucii ni Gikuyu. Gikuyu kiriko? Gikuyu. Ya Icung'wa? Aca. Andu etagwo Ruthigiti. Ruthigiti? Gikuyu giki? Gwitu ni hau. Nikuo njiarĩirwo. Kuu ni Nairobi. Rĩu kuu nĩkuo mũthiaga gĩcagi? Nikuo tuthiaga gĩcagi. Ndithemba? Mũkoha mĩrigo ta mbaruya mũkoya mũgathiĩ hau? Mũrĩhaga bote? Mũrĩhaga ciringi 50. Atikiri undu mukai gucera gwitu mugaikara mathaa matatu bara ni twatuika twanyiha ni undu wa guka gwaku ndendo mageithie kamera namba 1 umerere itwa riaku na ni uhu utungataga ku nigetha twambiririe mwirori wa Kameme TV ni ndakugeithia au muci maritwa makwa ni Pastor Ezra Ikio Kariuki ndugata na kanitha witagwo Ed Time Glory Chapel. Twina branch kadhaa no riu thaici ndi ha pipeline. Pipeline hodi niguo thaici twambiriirie last Sunday but one twina Sunday igiri no ngoretwo umoja niguo riu ndacoka ndirathama ya kindu ma pipeline nikuo riu twina kanitha. Glory to God. Amen. Riu ri Pastor Ezra nu okay Pastor Ezra ni mwanake munyinyi na akarwo ni Ngai agatuika muhunjia riu wira uria ni ndutaga ni wa kuhunjia kiugo kia Ngai. Amen. Na Pastor Ezra ndaciarirwo ari muhunjia. Aciarirwe ki? Aciaritwo mwanake tu wa kawaida. Na ni tondu wa mathina maingi ngirira maundu macenjirie muturire wakwa ngicemania na andu muturire-ini. History yakwa yambiriirie rimwe ndi gwitu mucii. Mami witu ari muru muno. Muru ni in terms of yani haro ni angia kuria kugure nginya okozuna akugure nginya na thagiri muthenya umwe ngiunaga gakiurita gakorwo kahana thimu ndauna riu ngimenya guku ni nguragwo no kura ndorire gwitu. Oh Lord. Ngithii handu etagwo Ngong gwa tata ngicoka ngianjia kuhandu mukawa mukawa ucio ndandikwo tata witu riu akinjira no nginya urehage mbeca rĩrĩa ngina $500 no nginya urehage mbeca icio guku na niĩ ndarikichwa ngumu ngiona riu ndingĩrehe $500 ndiraruta wĩra akinyingata ngianjia gukoma nja ndambĩrĩria gukoma nja nĩguo ngionana na andũ makuaga na mũgoteni no ndiamenyaga utuku marutaga wĩra wa ũkora rĩu tũkĩgĩa hĩndĩ ĩyo no Ngong'u no Ngong'u nĩmendagia bangi no ndiamenyaga tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ wambia gũkoma ha uguthie gukoma ku kurara nja kurara ha street-ini waro no uraruta wira wa hoteli aca rĩu tata acokire agĩthiĩ akĩaria na mwene hoteli akĩmwĩra mwanake ũyũ nĩ mũkora ona wathi nake na imire gwakwa nĩegũkũiya akĩbuta wĩra rĩu ngĩambĩrĩria kurara nja nĩguo rĩu ndona niĩ na andũ hau anake amugogoteni ngĩanjia kũmatindĩkĩra ũkamatindĩkĩra maku na gĩbaũ no rĩu nĩmendagia bangi rĩu no ndambire kũnyua bangi icoka kũrĩa raici kumbe marĩa mungĩki rĩu watindĩkaga mũgogoteni ũgakoma nao ũgakoma ũtukũ o makomaga o mũtaro o mena kwao no rĩu ameniri na gwitũ nĩ mathũngũ rĩu mena kwao rĩu o mathiĩ niĩ ngetha gwa gũkoma ngakoma street-inĩ. What? Tũbeca tũrĩa ndona hĩndĩ ndĩreciria kũinũka ndingĩinũka ũkoragwo ndingĩinũka weciria haro ndingĩinũka rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndaigire rĩu mũciĩ ndiracoka ũkĩruta mũgogoteni nginya ha rĩu ngĩanjia kũruta wĩra wa mũgogoteni nĩguo ndacokire rĩu mũthenya ũmwe ngĩtuĩka initiated kwa Mungiki ngĩingĩra kwa Maina Njenga mũciĩ gũkua maĩ na mũgogoteni ngamatahĩra maĩ tondũ ndarĩ o mwanake mũnini arabu hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na kĩama kĩarĩhagia ngari barabara ũrĩ o Ngong'u Ngong'u rĩu nĩkuo kwarĩ na kituo kĩnene rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũheo wĩra wa gũthiĩ harĩa stage kũihũria ngari ngĩcoka ngĩona mũthuri ũmwe hau akĩhe wĩra rĩu wa gũtuĩka makanga tũgathiĩ nake na kanitha nĩ kwaga mũndũ rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩtuĩka makanga ndĩ o kĩama-inĩ kĩa Mungiki rĩu thĩna wokire nĩgetha njoke gwitũ mũciĩ nĩ ndanyua mbaki ya iniũrũ na mbaki ĩyo yarĩ njũru mũno tondũ nĩ ya kĩmathai yekagĩrwo indo wa mĩgucio ũguo ĩkaingĩra nginya mũtwe nĩguo rĩu ngĩambĩrĩria kũnyua bangi kũnyua mbaki
ngirwara githuri ngirwara githuri na no amenda komanja no urakomanja nginya riu hindi no ndatigite gukomanja ndagite handu gukoma no ni ndo gukomanja muno ngirwara githuri riu ndarwara githuri ngiona riu nyinuke nä to nä ngå rä u ngä ona rä u nginya ndirahota kwaica stairs ndingĩhota gũteng'era kĩama gĩtiragũteithia matingĩ gũteithia ũtarĩ hinya gũteithia rĩu nĩguo rĩu ndacokire ngĩcoka mũciĩ no no ndĩranyua bangi mwana mpotevu ũgũthiĩ ũkore mamu wanyu ũmwĩre atĩa rĩu ndacoka mũciĩ nĩ anyamũkĩrire mami witũ mamu wanyu etagwo nyina wao etagwo nyina wa Kĩbui arĩ oho arĩ oho ta mũgeithie no mwĩre kaũndũ ndakugeithia muno nyina wa Kĩbui mũciĩ ndamenya nĩ marerora nĩmwĩrĩte sister yakwa njĩra nĩ metereire ndamũgeithia na mamu wanyu kaũndũ na nĩ ngwendete mũno nĩ tondũ nawe nĩ ũnyendete ndwandeire no ũkĩhoera ona okorwo nĩ wagĩtũhũraga mũno no hũra kũu nĩ wagũtũteithirie aroyo nĩ njega aroyo nĩ njega ũgĩcoka mũciĩ rĩu ndacoka mũciĩ rĩu harĩa nĩ ndahonokeire tondũ mũthĩ tũraria ũhoro wa maciaro ma kũigua mũgambo wa Ngai rĩu ndĩ gwitũ mũciĩ hau thutha wa nyũmba ya mami witũ nĩho ndakĩte gakiubu kanake kanini karĩ hau karĩ gatuka alafu noho ndaikaraga rĩu ndacoka mũciĩ nĩ ndĩ bidii mũno ngĩkorwo na ka green grocer waitũ gate-inĩ ngia tũmarigũ na tũgumu rĩu ndĩ mũciĩ gwitũ o ngĩthiaga kũnyua mbere bangi mũthenya ũmwe ngĩigua thauti ĩranjĩta ngiuma nja ndaima nja ngĩetha ngĩona gũtirĩ mũndũ ũranjarĩria we na ti bangi rĩu hau nĩho ndacokire harĩa rĩu ndamenyeire no korwo nĩ bangi mami witũ akĩnjĩra we nĩ ndakwĩrire nĩ ũrĩgũrũka ndakwĩrire nĩ ũgũrũka ici bangi ũretwo nũ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩte tucoke thutha ũgĩigua nĩ ũretwo ũkiuma ngiuma nja kũrora rĩu no ũretana ngĩona gũtirĩ ngĩcoka ngĩigua rĩa kerĩ rĩu nĩguo ndathire nginya mũciĩ kũrora no ũranjĩta na mami anjĩrire we nĩ ũragũrũka na nĩma ndacoka ngĩona na nĩ ndĩragũrũka tondũ gũtirĩ mũndũ ũranjĩta nĩ kĩndukuru kĩrĩa ũkũgucĩtie rĩu Ngai akĩnjĩta rita rĩa gatatũ ngĩaga ku understand tondũ Ngai nĩ aragĩria mũndũ no ũkaga ũmenyo atĩ Ngai nĩ arakwarĩria rĩu rĩrĩa Ngai onire ndiramenya ekĩrire mũrigo thĩinĩ wakwa ngĩigua maũndũ merĩ kwĩyũraga kana kũhonoka kwĩyũraga kana kũhonoka na ndio hau rĩu ngĩcũrania nĩ atĩa ngwĩka akĩhĩtũka mwanake ũmwe wĩtagwo Mũngai ona thaa ici nĩ mũhonoki nĩ hau hakuhĩ na gwitũ nĩguo ndecirie ndĩmũrie mũndũ ahonokaga atĩa tondũ reke ngũrie atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ũrauma nĩ kũigua ũrawĩigua kana nĩ ũrauma na thĩinĩ waku thauti ndamĩigua ngĩtwo na matũ no rĩu Ngai ona ndiramenya nĩ gwekĩrire ũhoro ũcio thĩinĩ wakwa ngĩanjia kũigua kwĩyũraga kana kũhonoka rĩu ndamuona ngĩmũria mũndũ ahonokaga atĩa akĩnjĩra no ngũhoere na tondũ arĩ wa rika rĩakwa ndamuona ndamathũrĩte mũno ndĩ mwanake nĩ ũndũ wa kũrĩa rĩu ndarĩ ngĩmwĩra ndũngĩhoera ndũngĩhoera we akĩnjĩra rĩu akorwo ndigũkũhoera rĩ no ngũtware gwĩ pastor ngĩmwĩra tũthiĩ tũgĩthiĩ gwa pastor ũmwe tũkĩmwaga tũgĩthiĩ gwa wakĩri tũkĩmwaga tũgĩthiĩ kũrĩa ũngĩ ngĩmwaga ngĩanjia kũrĩra rĩu ngĩmwĩra rĩu nĩ ngwĩyũraga rĩu gĩa biũ haya ĩtuĩkĩte serious ũguo rĩu akĩnjĩra ndũkeyũrage tũthiĩ kwĩ mũthuri ũmwe warĩ wa kanitha tagwo ithe wa Eric arĩ hakuhĩ aitũ kũrĩa gũthiĩ gũkũ nĩ kwa mũthenya ũmwe nĩ kuma gũkũ gwa pastor ũyũ mũgathi kũu kũngĩ na kũu kwarĩ hwainĩ kwarĩ Friday hwainĩ rĩu nĩguo twathire kwa pastor ũcio tũgĩthiĩ arĩ mũthuri wa kanitha hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ gwake tũkĩmũkora na mũtumia wake tũkĩheo gĩtheri tũkĩrĩa rĩu nĩguo anjĩrire rĩu akĩnjarĩria akĩnjĩra kũhonoka no gwĩtĩkia na kumbũra ona rĩrĩa tu ugire nĩ ũkũhonoka nĩ ũhonokire rĩu ngĩgĩtĩkĩra akĩhoera kuma hĩndĩ ĩyo ndahoerwo ũtukũ ũcio ndarĩrire niĩ ndirĩ ndarĩra ũguo ndarĩrire ngĩhoya ũtukũ mũthenya na ndirĩ ndahoya ngĩhoya ũtukũ mũthenya wahoyaga andũ rĩu ndĩrahoya ũguo tu ngĩra Ngai Mwathani ũndirikane no ndiramenya kũ ngĩhoya mũno rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai ekĩrire mũrigo wakwa mũrigo wa mbere ũrĩa Ngai anjĩkĩrire nĩ kũhoya ngĩkorwo ndĩ mũndũ mũhoi mũno nĩndathiaga kanitha wĩtagwo wa wĩtĩkio warĩ handũ karĩma-inĩ gwitũ we nĩ ũrarũga pastor wacoka mũciĩ rĩ nĩ wendire mamu wanyu nĩ wahonoka nĩ ndamwĩrire na agĩkena mũno akĩona ndarĩ njaro agĩkena mũno rĩu ndamwĩra nĩ ndahonoka na akĩona nĩ mũndũ ona kũrĩa ararĩra na tondũ wathire ũkĩrĩraga nginya mũciĩ ndathire ngĩrĩra ona ũtukũ ũcio wothe ndarĩrire ũtukũ mũgima
turathi na mbere na kwaranĩria na Pastor Ezra na nĩ wa kanitha wa End Times. Tũgĩthiĩ na mbere na kwa End Time Glory Chapel. End Time Glory Chapel agĩthiĩ na mbere na gũtuonia ũrĩa Ngai angĩhota. Ndakwĩrire mũthenya ũrĩa Ngai agakwenda. Tiga uga atĩ ndũngĩtiga njohi my friend. Tiga uga ndũngĩtiga umaramari na kũiya. Akwenda atakukujia mpaka hapo. Usicheze na Mungu. Ndugathi haraya turacokereria na nigetha tuthie na mbere na kumenya atiriri ungikũrana atia mugambo wa Ngai na matunda ma guthikiriria mugambo wa Ngai. Ndugathi haraya ni turacokereria tuthie na mbere na kwenda Ngai muno makiria.